I rejoiced greatly in the Lord that at last you renewed your concern for me. Indeed, you are concerned, but you had no opportunity to show it. Philippians know in the
open this well for me. Just tell the Lord, open my wells. Open my wells this year. Fungua visima vyangu mwaka huu. Fungua kisima changu mwaka huu. Fungua kisima cha biashara yangu. Fungua kisima cha kazi yangu. Fungua kisima cha mahali ambapo ninafanya kazi. That your organization will continue to flourish. That your organization will continue to thrive. That your ministry will continue to thrive. That your business will continue to thrive in the mighty name of Jesus. God promised Isaac that he will flourish in the land. Tell the Lord, this is my year of flourishing. This is my year of flourishing. This is my year of being established. That Lord, you are opening many rooms for me. You are opening many branches for me. My business is opening other branches. I am changing my career. I am changing my profession. Because Lord, you have opened a new room for me. And the Lord promised Isaac that he will flourish. He will flourish. Claim your Rehoboth this morning. Claim your Rehoboth this morning. Pray for your Rehoboth this morning. That the Lord will open a new room. The Lord will open a new room. The Lord will open a new business. The Lord opening. They could be inter-county openings. They could be interstates opening. That the Lord is opening them for you in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the grace to open new wells. Thank you for the grace to be patient. Thank you, Lord, for the grace to try again. We have tried many times and failed, but this time we are not giving up. We are not giving up, Lord. We are not giving up. We are not losing hope. We are not losing faith. We are knocking these doors again. We are presenting our papers again. We are presenting our proposals again. We are presenting our business opportunity, our business proposals again. We are presenting our academic papers again. We are presenting our results again. We are presenting our transcripts again. We are presenting our job applications again. We are presenting our visa applications again. We are presenting them again, oh Lord. We are trying again. We are trying again. We are trying again. In the mighty name of Jesus. We are not giving up. We are not giving up. We are not giving up. We are not ready to give up. We are not ready to give up. We are going to that project again. We are going to that office again. We are going to that institution again. We are trying again. We are trying again. We are trying again. We are visiting that hospital again. Because the results that we have, we believe and trust for a better results. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maombi yangu yafike kwako, yule amoteka utarara, ikio yangu, ikio yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, maombi yangu yafike kwako,
church says, and the church says, Amen. we can appreciate the Lord. We can appreciate the Lord. We can appreciate the Lord. I want you to speak to the devil. I want you to speak to the devil. Tell the Lord, tell the devil, you are blessed. Tell the devil, I am blessed. Tell the devil, I am blessed. Tell the devil, I will plant in drought and I will harvest a hundredfold. I will plant in drought and I will harvest a hundredfold. Tell the devil, I am redigging my wells. Tell him, I am redigging my wells. Tell the devil, I am planted for flourishing. Tell him, I am planted for flourishing. The year 2026 is my year to flourish. This is my year to flourish. This is my year for business to flourish. This is my year for my family to flourish. This is my year for my career to flourish. This is my year to flourish in health. In the mighty name of Jesus. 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 Amen. Are you blessed? Are you blessed? As we take our seats, we want to invite those with the tithe and thanksgiving. Come so that we can pray with you. Those with the tithe, thanksgiving and gifts, because today is our gift day, just come so that we can pray with you. Wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana wenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Heavenly Father, one thing that is very certain with these your servant who are kneeling and standing at this altar is that you are a God who changes our seasons and our times. You are the Lord who blessed Isaac in season of drought. These your servant, our Heavenly Father, are grateful. We're very grateful for what you have done in their lives, for the journey that you have walked together with them, in their quest to redig many wells in their lives. They have never given up. They wake up early in the morning to report to workplaces and to open their businesses. And Lord, at the end of the day, you are able to bless them. These, your servants, are grateful. You came through for them when it was very thick in their life. You sent help when they least expected. You wiped the tears from their eyes. You held their hands when they had lost hope.
You've given them victory, as Psalms 149 speaks in their lives. And so, Lord, they have come to say thank you. They have come to sow a seed of gratitude in their lives. Lord, we pray that you will accept this seed that they are planting. And pray, our Heavenly Father, that it will flourish. And as you blessed Isaac, may you bless these your servants and their lives. For the seed of tithe that they are planting in obedience. Isaac was obedient to your word. When you told him to open and to redig another well, when you told him to leave and go to his father's land, he was obedient. These your servants are obedient. They have come to pay their tithe. We pray, Jehovah God Almighty, that Malachi chapter 3 will be their portion, that you will open the windows of heaven, shower rains of blessings in their lives. We bless them in drought and in rainy season. May they never lack. May they always flourish wherever you plant them. That even in this week, Jehovah God, and this month and this year, may they flourish in all their endeavors, in their career, in their family, in their academics, in whatever life they are involved in. May you bless them. We bless them in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Stand for the offertory hymn. We stand for the offertory hymn. When life upon billows, when upon life billows you are tempest tossed, when you are discouraged thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are told to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. When you look at others with the lands and go, think that Christ has promised you a wealth and joy. Count your many blessings, money cannot buy. Your reward in heaven, now your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one.
surprise you what the Lord has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings every end you turn. Help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. We thank you, Heavenly Father, for your blessings, dear Lord, in our life. And these are the sum of the blessings, Jehovah King of Glory, that you have blessed us with, oh dear Father. We pray, Jehovah King of Glory, dear Master, that you may receive them, you may sanctify them, Jehovah King of Glory, unto thy work, Jehovah God. Remember all the hearts, Jehovah King of Glory, that have been stretched, Jehovah King of Glory, to give you, Lord. May you remember us, Jehovah King of Glory, even the work, Jehovah King of Glory, that you have given unto us, O Lord. The others, Jehovah King of Glory, who wanted my Father to give you, my Father, but they don't have Jehovah King of Glory, and they have offered their heart unto thee, Jehovah King of Glory. As you bless your people, O my Father, even them, remember them and bless us, Jehovah King of Glory, dear Lord. Remember our work, Jehovah King of Glory, dear Lord. Bless us, Jehovah King of Glory, for you are so faithful. And as Jehovah King of Glory, dear Lord, we will continue, my Father, giving you, Jehovah King of Glory, according, my Father, to thy will. And it is in the name of Jesus Christ we pray, believing, trusting in your name. Amen. As the regular members take their seats, the visitors to remain standing. If this is your first time to worship with us, yes, we have our sister who is worshiping with us for the first time. Let's appreciate her. Wycliffe, I can see you getting out. You can shake the hand of our visitor. Thank you so much for coming. We appreciate your presence, and may the Lord bless you. To all of us, the notices comes on the screens. Please, we pray that the Lord will help us to continue acting accordingly. Of great importance is next week. Next Sunday, we will have the anointing service. So for me, January is our take-off. And those people who have ever traveled and flown with an airplane, when the airplane is taxiing off, it is very important. Remember, you are told to fasten your belt. You ensure that your seat is seated well. The cloak room is closed, and then it takes off. So for me, January is our month for taxing off. So next week, we begin by anointing all of you. So come prepared for anointing. We will tell you the reason for it. And then 25th, we dare God and we bless the tools of work. Still continue preparing for that. The others are no more notices. Ex-can program is to begin. Ministry opportunities are still there. Confirmation, if you have not been confirmed, you are 11 years or your child is 11 years, please, we shall be closing the confirmation registration later this month. So please register if you have not been confirmed or your child has not been confirmed. Lopes 2026, we will be announcing when we begin it. T class for the new year, we want to close it, so please register accordingly. From the ladies' desk, all the ladies are reminded of the annual registration. And so please, if you are a lady, remember that we register annually. Send your contribution to the pay bill that comes on the screens. It was there. And please let
the secretary know that you have registered. Then the cell groups, we open the cell group fellowships this week as they come on the screens. Finally, as you look at how you came and how you gave last week, this is a card from Nancy Mwangi to ACK Bogumoine Church. Where are you, Nancy? I saw you. Where are you? Yes. I just stand as I read this card. To our beloved church family, words cannot express our gratitude for your unwavering support, your presence during the burial service, comforting words, and financial support. They meant a whole world to us. We felt God's love through you, kindness, and it brought us peace, knowing that their dad is with the Lord. To Nancy and the family, they say, thank you for walking with us in faith and love. And they say as a family, thank you, and may the Lord bless you. Thank you so much, Nancy. We continue to pray with you as you heal the loss of your daughters. Are available at the information desk, 300 shillings. Please get yourself a copy, and may the Lord continue to bless all of us. We thank you for your giving, and may the Lord continue to bless you. Out of what you have always given us, we have been having a challenge. Those of you who have been following our services online, we have been having a challenge because we didn't have some gadgets. For all those years, I want to appreciate Jim. Where is Jim? Jim is where? I saw him. Yes, just come here. I want to appreciate this guy who, since after COVID, gave us his video camera. We have been using, just to face the congregation. Sorry, you didn't expect me to do that. Yes, so since post-COVID, he gave us every Sunday when we have been having a service, we have been using his camera, video camera. And not only his video camera, but also his expertise, he has helped us. Jim, I want to say thank you on behalf of the PCC, on behalf of this congregation. Thank you for your support. Yes, you can take your seat. But thank you. And because God, through your tithe, thanksgiving, God blessed us, we were able to procure the church video camera. So we now have our video camera that is at the back there. So you will be now finding 2 cameras that will be operating. So we have a video camera which has got wireless transmitter, so it can be able to go around. And so please ensure that when you are in the service, you put a smile so that those people who can see you offline, they don't say that this is a bad church where people come with frowning faces. And so we want to thank you for your support, because when you give us your tithe and your thanksgiving, we are able to do such a thing. So we have now a church camera that we'll be able to use. We have also been able to buy the walkie-talkie for the media team so that they can be able to communicate effectively rather than running up and down. And that is for improvement of our service. May God bless you. Tusimame wote. So this year, mukinipea pesa, I will do greater things. So please tell your neighbor, please give. Abia neighbor, give. So ukipeana tutafanya nini? Na sio lazima tufatu. Okay, sawa. Ukitupea, we will do greater things. And just appreciate your neighbor for coming and giving. God, our Heavenly Father, we want to thank you for being together with us in the service. Thank you for you have always had a word for us. Thank you for the word that we have heard. Thank you for the promises that you have promised us. We claim those promises this week and pray that Jehovah God Almighty, we will live as your servant Isaac.
who was blessed even during the drought. We declare that even in financial challenges and difficulties, our Heavenly Father, our lives will continue to flourish. Our businesses will continue to thrive. The projects that we have and we desire to begin, they will thrive because you have blessed us. Our sons and our daughters, when they go to school, they will exemplarily perform well. So you will make us flourish wherever you will plant us, whether in this nation or even outside this nation. We pray, our Heavenly Father, for those who are trusting you for international openings. May they be for visit, may they be for work, may they be for business. Even those who are trusting you for studies outside this nation. Jehovah God, we pray, you who is a way maker, will make a way for us. We pray for those who have been having challenges of health, some in our midst and others at home. Jehovah God, we pray that this year they will be their year of walking in wholeness and in health. We pray for this week and for what we desire to do. Lord, grant us favor, grant us your blessings. And as you remember us, continue to remember your servant Nancy, continue to remember your servant Grace, who, Lord, are nursing wounds of loss. That as they continue to come into terms with the loss of their daddies, Jehovah God, may your peace reign in their hearts. You know the desires of our heart. You know that which we are trusting you for. You know that which we are expecting from you. Jehovah God, we are trusting you for an opening this week, for a breakthrough this week. May you bless us, may you favor us. And Lord, may you cause us to be fruitful in every aspect of our lives. Thank you for the support that you have always granted unto us. And thank you for the generosity that you have always accorded to us, that we are generous even in your church. That through your church, our heaven, your generosity, we have been able to procure the camera that shall be used for the online projection. We want to thank you for your servant Jim. That Jehovah God, for the years that we have used his gadgets and we have used his expertise, that Lord, like Isaac, you will remember him. And you will cause him to be flourish. You will flourish him, our Heavenly Father, even in his media business. In the year 2026, Jehovah God, we pray for favor upon his work. We pray for blessings upon his ministry. Him and the team that has always supported us through online projection, our Heavenly Father, we speak your blessings upon them and upon their lives. And so, Lord, be with us this day and this week and bless us. Now, brethren, you can stretch your hands to receive God's blessings. And now may the Lord, our Lord Jesus Christ himself, God our Father who loved us and give us eternal comfort, may the God of hope be your God this week. May the Lord bless you. May the Lord make his face to shine upon you. And may the Lord be gracious to you. And the blessings of God that addeth no sorrow in your life, God the Father, the Son, and the Holy Spirit be with each one of you and your loved ones, now and forevermore. Amen. Just give a high five to your neighbor. Give a high five to your neighbor and tell them, neighbor, have a good week. And tell them, prepare to harvest 100-fold. And see you on Sunday as we meet to praise the Lord. What a fellowship, what a joy divine. What a joy divine, leaning on the everlasting arm. What a blessedness, what a peace, safe and secure from all, leaning on the everlasting arm. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way.
on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms, I have blessedness, peace, sweetness of you. Leaning on the everlasting arms, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Bwana asifiwe. Ngai turugame na iguru ithuothe twambiririe service itu ya muthenya wa umuthi na rwimbo we wi mwihokeku. Media team tafadhali, we wi mwihokeku. Mweri-inĩ wa Januari twamũmagĩrĩria twatwarana wega wĩ mwĩhokeku, tũgakinyania Decemba wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku, andũ othe wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ. Imera iria ciakwa irĩ mũndũ itono, na ndahi hamwe na ciana cia wĩhokeku ta ũyũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkenagia, ndona ũnduĩte wĩhokeku, wĩhokeku ũyũ nĩ ũkenagia, ingĩcoka ona mbũri ũngĩongerera, nacio betha na thahabu ciongerereke, ndikanariganĩrwo nĩwe Mwathani, wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku, ayũ na mũndũ wothe wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku,
Weke kutaoyo leo kenaya Bemaida na mekolo itale mwakiu Alele madani ule wabirika Onyanaja wenda moike Aloge kanya Akajela tendelele Mwentoto alane Ewe oke kukai Ewe oke ku Adona mono ane Ewe oke ku Nilidona oketawe Ewe oke ku Weke kutaoyo Neoke kagia Malide wajanwali Tuamnamagereria Tuwatwala novega Ewe oke ku Tuwakinyanya Disemba Ewe oke ku Weke kutaoyo Neoke kagia Ewe oke ku kai Ewe oke ku Nadawana mono ane Ewe oke ku Nilidona oketawe Ewe oke ku Weke kutaoyo Neoke kagia Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukwenda kuoya mweke uyu andu-ini ha Vika na pastoral team tugucokeria ngatho inyuothe mukite na nigetha tunyitanire hamwe na aria maratwirorera kuma ng'enda-ini citu. Tukwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gutuhe mweke uyu wa guka na nigetha tunyitanire hamwe thiini wa igongona ria kugoca muthenya wa umuthi. Rekei tuhoe. Twagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe. We wihokeku waku Mwathani uturaga tene na tene. Toguo twaubura na tunua titu Mwathani kuma mweri wa Januari ukoretwo uri mwihokeku thiini wa mwaka ucio urathirire nginya mweri wa Disemba. Riu Mwathani wihokeku ucio waku noguo uratukuite thiini wa mwaka uyu thiku icio 10 ihitukite thiini wa mweri uyu wa Januari. Ni tondu we Mwathani tha ciaku tweruhagiria rucini. Twanyiha mbere yaku Mwathani tugigucokeria ngatho na tugikwambararia tukiuga wi mwega ni tondu ni hinya waku tumite tukorwo turiho. Ni tondu tungiuga tuti na mehia ni kwihenia turehenia. Twahoya Mwathani kuoherwo mehia mothe mangigiria gigo giaku Mwathani gikihituka muthenya wa umuthi kiage handu thiini wa ngoro citu. Ona tugithii na mbere na gukunguira guciarwo kwa Mũrungu Jesu Kristo uria waciarirwo ari muheani thayo ona muheani kirira wa kugegania. Twahoya Mwathani maundu-ini maitu maria mangibatara kuheo kirira Mwathani utwikage hakuhi na ithuĩ na nigetha ugatuheaga kirira. Urutani uria wothe tungithoma kuma kuri we urotwika kiguni thiini wa maroho maitu na nigetha tukure tukikumenyaga tugikwendaga ona tukinenehaga otorugwa Mũrungu Jesu Kristo akurire akiendagwo niwe ona andu a guku thi. Twahoya presence ya roho waku mutheru thiini wa ibada ya muthenya wa umuthi na nigetha tukiuma thiini wa giikaro giki turiuga Mwathani ni tukuonete turiuga turi arathime niwe ona turiuga Mwathani tucemanitie nawe kiambanirie hamwe na ithuĩ utwarane na ithuĩ o nginya kirikiriro Mwathani ritwa riaku rirogocwo na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Ningĩ tunyitanire uhoro wa wega wa riri wake ona tuhoe na ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Rekei turia Ngai au tonga wa ithe witu turia Ngai hamwe na Mũriũ ni undu wa kweruhirio thiini wa roho ni tutwikite umwe. Ikaraga thina mbere na mahoya. Tukiuga tuti na mehia ni kwihenia turehenia na uhoro wa manduri thiini wa itu na tungiumbura mehia maitu tuherete nama na twihokete Ngai ni mwihokeku na ni undu ucio rekei ithuothe tuturie maru kana tuikare thi nigetha tuothe ni inainagia undu wa hinya waku munene na ni undu wa Mũrungu Jesu Kristo tuhotaga guthengerera giti giaku kia unene. Mwathani twitie tukaga kurumirira njira yaku ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia maitu. Iurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia ona ututherie ritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakwire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo uria ukenagio ni mwihia wiririte na akamurekera na ningi akamurekera na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia ati ni atuoheire ati aria makuite ni mariukite aria morite ni monekete
naguo wega na utugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũgocwo kũrwo gĩa kwĩ Ngai ithe witũ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrwo gĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrwo gĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa weruhagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Bwana asifiwe. Isomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 26 kuma kamũhari kemwe nginya 15. Kĩambĩrĩria 26 kuma kamũhari kemwe nginya 15, na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu ingĩ, thengia ĩrĩa ya mbere yokĩte matukũ-inĩ ma Iburahĩmu. Nake Isaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku mũthamaki wa Filisti. Nake Jehova akĩmuumĩrĩra akiuga atĩrĩ, menya ũikũrũke ũthiĩ Misiri, tũũra bũrũri ũyũ wĩke maku, na ma mbeũ yaku wĩke maku, na ma mbeũ yaku, na nĩ ngũrũmia mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire ngĩrĩkĩria thoguo Iburahĩmu, ngĩrĩkĩria thoguo Iburahĩmu. Nayo mbeũ yaku ndĩmĩthegeie ĩingĩhe, onacio ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ o ĩyo yaku, nĩ ũndũ wa ũrĩa Iburahĩmu etĩkĩrire kũigua mũgambo wa cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo. Nĩ andũ a gũkũ matikanjũrage nĩ ũndũ wa Rebeka amu arĩ thaka. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa akorirwo aikarĩte kũu matukũ maingĩ, Abimeleki mũthamaki wa Filisti nĩacũthĩrĩirie nja na ndirisha akĩbangaga, na atĩrĩ, Isaka nĩ gũthaka athakaga mwarĩ witũ. Nake Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, noige ũguo tondũ ndeĩrĩte atĩ hihi nĩgũkua nĩ ũndũ wake. Nake Abimeleku akĩmũũria atĩrĩ, watuĩka atĩa? Gwĩtiuma hinya mũndũ ũmwe wa gũkorwo akomete na mũkaguo, nawe agĩtũma tũtuĩke ageru ngero. Nake Abimeleku agĩkania andũ othe o kũu akiuga atĩrĩ, mũndũ wa kũhutia mũndũ ũyũ kana mũka ũyũ wake ndarĩ hĩngĩ atangĩũragwo. Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio, nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100 ma iria ahandire. Nake Jehova akĩmũrathima. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra agĩthiĩ agĩkĩragĩrĩria gũtũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nake akĩgĩa na indo cia thakame
mbũri na ng'ombe, na agĩkĩgĩa na mũciĩ mũnene. Nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru. Na rĩrĩ, Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu o ũcio ithe arĩ muoyo. Magĩciũria tĩri Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo, magĩcihũria tĩri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Na Bwana hakuna wa kufanana naye. Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganisha na Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkoneka ibuku-inĩ rĩa Afilipi mũrango wa 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 19. Afilipi mũrango wa 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 19, na nĩtũgũthoma. Na rĩrĩ, nĩ gũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩnjirĩria, na no mwĩnjiragĩrĩria tiga nĩ ihinda mwagĩte, no ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Nĩmenyete gũikara ndĩ mũkĩaru na ngamenya gũikara ndĩ mũtongu. Kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe nĩ ndĩrutĩte kũhũna ona kũhũta, na ningĩ gũtonga ona kwaga. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ĩndĩ nĩ mwekire wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ thĩna wakwa. Na inyuĩ Afilipi nĩ mũĩ inyuĩ ene atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega wambĩrĩirie kũhunjanĩrio ndoima bũrũri wa Makedonia rĩ, gũtirĩ kanitha wagwata kwamũkĩra tiga o inyuĩ iki. Tondũ ona ndĩ Thesalonike nĩ mwandũmĩire indo cia kũndeithia, na ti rĩmwe, no rĩrĩ ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu ũrĩa ndĩriragĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga ma kũmũrehere ngatho. Na rĩrĩ, indo ciothe ndĩ nacio na ngakĩrĩrĩria nĩnjiganĩtie, nĩ ũndũ nĩnyamũkĩrĩte indo iria mwandehithĩirie na Epafarodito, nacio ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega, na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia. Nake Ngai wakwa nĩ arĩ Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwĩna riri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mbĩrĩirie mũtharaba wa Kristo, ũnyitanĩre na Kristo wa thĩ yothe na arĩa andĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, agĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa mema. Maathai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. Thiĩ na mbere na tũrĩa Jesu Kristo arutire arutwo ake, tũhoe hamwe na wĩtĩkio tũkiugaga: Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana, na ũtuĩre mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku.
Mwathani tongoria president witu na atongoria othe na umaheage uge waku na kihoto tuma atungatĩri aku magutungatage na wĩhokeku andũ aku nao magutungatagĩre makenete ya tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ ũtũmaga tũciare maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyĩrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere wa kũguũranĩrio gwake Kristo ũrĩa ihoya rĩu rĩgũkorwo rĩkĩrehwo thĩinĩ wa media ũhoye hamwe tũrĩ ithuothe. Ithe witũ wa tene na tene tũma ũmũthĩ o ta ũrĩa wekire hĩndĩ ĩyo tuone roho agĩikũrũka igũrũ rĩa Jesũ tũigue mũgambo wa ciugo ciaku ũkĩanĩrĩra na ũgĩtarĩria atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno na ngenaga nĩ ũndũ wake. Na Mwathani ũtũhe twakũhoya matũ mekũigua na ngoro igũgwathĩkĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũnyitanĩra hamwe thĩinĩ wa ihoya ya mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru Chrysostom tũrĩ hamwe ithuothe. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndwere kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya rĩngĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũine na tũgoce na twĩharĩrĩrie kũigua ũrĩa Mwathani akwenda tũigue tũkĩreherwo kiugo nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũtungatĩri Alice. Karibu sana ũgĩtũrehera kiugo kĩa Ngai nĩgetha twarĩrio nĩ Mwathani. So praise him. Karibuni. Bwana asifiwe. Ngeithi ũcio mũikaranĩtie ũhoro wa mwaka mwerũ. Agĩkũyũ nĩ mwaka mwerũ nginya mweri wa gatano. Haya. Kayogeretie maigano karemwo. Kayogeretie maigano karemwo. Ogeretie kwa ihinda na ndwonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na roteti roto cigana igatharara ndũgaikare o hau no ũronyani nĩ megwatagĩra kĩeha kayogeretie maigano karemwo ogeretie kwa ihinda na ndwonete hau no ũrote ndũgatigithĩrie Makora doagai na mutorere yone mebata na mikoroko ekorere modo iguaga kinyete mosho agakora kaigwa tagete keregerero nekunyarireka ona godeneka na okena neoria oginyanaga eromereire na rekwekoro kana tigibere oshone wa muginyani aginyani nebagwasagira kera kayogeretie maigano karemwo kĩrogene oaite kwa igana ndonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete rotacigana igatharara ndũgaikare hau no ũrote ndũgatigithĩrie adrakwekoro giginyana tu aginyani nebagwasagira kera takoamore amwirire nĩrĩkũrekia wadathi mũraikona nĩgũgũtererũka akĩmwĩra akĩmwĩra ndũgũcoka gwĩtwo Jakubũrĩtagwo Isiraeli tondũ nĩũgianĩte na Ngai na ndũigana kayogeretie maigano karemwo kĩrogene na ndwonete macokio ndũgatigithĩrie
thina mbere na kuho rotetiro toshigana igatharara ndugaikare hau no urohe ndugatigithe ndugakuoya ngoro giginyana tu agiginyana ate no mutumia uyu nikumurihiria nigetha tigage kundakana gukwa kayogeretie maigano karemwo kirogerie wete kwa ihinda na nduonete macokio ndugatigithĩrie thĩna hotetirũto igatharara ndugaikare ndugatigithĩrie gigithana tu Listen to this, konyara koike, oh koike, that you get a report, and I penny, and I did it anova, never come okay, did it, Nanya di Gariganero, Oshoka, Wadiri Canera, Tugande Waga, Immanuel Wagai, Deodiri Caneta, Lekione da Shoka, Tugande Waga, Yetoga Nogeke, Yakwana Fafa, Dageti Retoa, Gegeta Shilo, Hahane Oriri, Wako Mire, Medeko Yakwa, Yamira Hadoha. I want to give you a minute or two. Kurega iwe heragia geshonoko. Kurega iwe heanaga hinya wa guthie na mbere. Father, we thank you. Tuikete Ngai mwega.
power you are giving us, oh God, in the name of Jesus Christ. Every ability, every grace that we need in the name of Jesus Christ to keep moving. You are giving us every power that we need. The Bible says that the spirit that the Lord gives us does not make us timid, but it is a spirit of power, spirit of self-discipline, and a spirit of families. We surrender our marriages, we surrender our education, we surrender our children, we surrender our church and the nation unto you. Is there anything too hard for you? Thank you because you are carrying us, and this year we are soaring on eagles, oh God. We are soaring on wings like eagles in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Gitene gyaku Jesu neho ndehaga mateta na mafata makwage itorora ne mudo noga gyone nione gegweta norimo ohio hago kadzokeriana oge rere agura rere baraina shamotore reyo dakare waneno boyagia ironda kohano vakerere yakohedayo gimahawo hanatiagwodegwo Gitene yaku Jesu neho ndehaga mateta na mafata makwage itorora amu donoga gyone niona ikegwetano ohio hago katokeriana oge narere angurare barai shamotore dakare waneno boyagia ironda kohano akerere yakohayo kiumawo hanatiagwodegwo tarara Atsugi wakoranyike tarara Yugega yankara yakomoranya Yugega yankara yakomoranya tarara Otsugi wakoranyike tarara Yugega yankara yakomoranya turarora tukona utugi waku uria utukinyereire tugakorwo turi muoyo muthenya wa mbere 2026 tiga ni utugi ucio waku oguo turaina tiguo tungiraina Mwathani tukwenda gukwira uria Mwathani watinda ugitwariria ona riu Ngai no tugwetereire ndiria woya ithenya riaku riu ni twakuhoya oya utuihurire ungetigwo ndugamite ndahoya kunyiha muno nigetha Ngai uingehe thii Mwathani Jesu arogocwo yari oguo studio mwitikire kuhe kiambiriria 26 muhari wa 15 kiambiriria muhari 26 verse 15 ndi mwega Ngai akoretwo mwega thiini wa muturire wakwa ganyitanira na ithuothe kumwira ni wega ni tondu wa thiku ici 10 ni tondu ni ma mukirora utugi ihinda ta riri na koguo ngakinyiha hamwe ni tondu wa tha cia Ngai Mwathani ni ahonoketie na ageka ngoro yakwa wega na koguo ngugayana na inyuĩ kiugo giki ndi murata wa Mwathani ni wega kuri kanoni witu ni tondu wa kanya gaka uhoro wa kuheo pulpit to uguo na koguo ni nyihaga ni tondu wa
utana wake. Amen. Hindi ĩrĩa tũrambĩrĩirie mweri ũyũ wa Januari, tũambĩrĩirie na mũthenya wa Kiumia, hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri atwĩrire ũhoro wa gũtwarana na Mwathani kana gũtwarana na Ngai. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga mũno, nĩ tondũ Ngai ũcio ũratwĩrire nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩrutanĩria mũno na kũgeria mũno nigetha ngwatanĩro itũ nake ikorwo ĩnũmu, nigetha gũkorwo ho kũu gwake gũthiĩ na mbere gũkorwo na ithuĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twatinda tũkĩruta na ibuku rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria, na kamũhari karĩa karatũtongoria nĩ gaka ke mũhari wa 15, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩraga atĩ na rĩrĩ Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo, magaciyũria tĩri, magĩthika ithima, magĩcoka magĩciyũria tĩri. Mũhari ũcio wa mũrango wa 26 nĩ rũgano tũraheo ũhoro wa Isaka gũtũũra kũndũ gwetagwo Gerari, na kĩrĩkanĩro gĩkwambagĩrĩria gĩgatwĩra atĩ gũkĩgĩa na ng'aragu yarĩ nene thengia ya ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo matukũ ma Iburahĩmu, ng'aragu ĩrĩa mũkũririkana rĩrĩa Iburahĩmu onake athiĩte gwetha ũteithio agĩkora onake akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina, na kwoguo gũkĩgĩa na ng'aragu ĩngĩ thengia ya Iburahĩmu. Na rĩu ng'aragu ĩno yagĩire yakorire ndungata ĩno yetagwo Isaka, na kĩrĩkanĩro nĩ gĩgũtwĩraga atĩ hĩndĩ ĩmwe Isaka nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa kũgĩire na ũritũ wa ng'aragu agĩciria nĩ wega aikũrũke Misiri, nake Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwarĩria akĩmwĩra nĩ wega ndũkae gũthiĩ Misiri, no ĩtĩkĩra gũtũũra o hanini, ĩtĩkĩra gũtũũra ya gũikara ũgeni-inĩ ũcio. Na kwoguo Ngai akĩhe Isaka gĩtũmi gĩa kũnyitĩrĩra kwaga kuma, nĩ tondũ nĩ amwĩrĩire nĩ ekũmũrathima na nĩ arĩkoragwo arĩ gĩtũmi gĩa gũtwarana nake. Na gĩtũmi gatagatĩ ka nyingĩ onake aratwĩra gũkorwo ho gwake nĩ kũrĩkoragwo na ithuĩ, nĩ arĩikaraga na ithuĩ, nĩ egũtũrathima, rĩtwa ritũ nĩ rĩkũneneha, ona ithuĩ nĩ tũhetwo gĩtũmi. Ũngĩaga gũthoma nĩ kwandĩka akĩmũrathima gatagatĩ kathire maita 100. Ngai ũtũmaga ũkahanda na ũkagetha, ona arĩa angĩ makĩinaga economy ti njega. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩa kĩanatũma twage kũgetha ta Isaka rĩmwe nĩ tondũ wa ciugo iria twaragia na tũnua twitũ, na kwoguo mwaka ũyũ tũgĩtwarana na Mwathani nĩ kũrĩ na kwĩmenyerera nginya gwa ciugo iria tũrĩaragia. Isaka ndendire kũmenya ũrĩa kĩmera kĩhana, no ahandire na wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ amenyete Ngai wake nũ. Maita maingĩ nĩ tũhandaga tũhanĩte tũtekũmenya Ngai witũ nũ, tũkahanda o tũkĩinaga ũrĩa arĩa matoĩ Ngai, ũrĩa arĩa mataratwarana na Mwathani maraina. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai tũkaroka kũhingũra biacara tũkiugaga na ndiramenyia tũgethe kĩmera-inĩ maita 100. Na kwoguo tũkĩruta na Isaka gũtikũmakania ũrĩa kĩmera kĩhana, kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwaka nĩ mũnyinyi, na o toguo mwaka wĩ mũnyinyi nĩ tũkũgarũra thiomi citũ, nĩ tũkũgarũrĩra ũrĩa tugaga. Na kwoguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra Isaka akĩhanda akĩgetha o kũrĩ ona ng'aragu, o kĩmera-inĩ kĩu kĩa ng'aragu akĩgetha maita 100. Kĩrĩkanĩro kĩrathi na mbere gĩgatũruta na gĩgatwĩra atĩ nĩ tondũ wake kũgetha maita 100 Afilisti makĩmũiguĩra ũiru. Na mamwe ma maũndũ marĩa mekire nĩ hau twathoma mũhari wa 15, he mũhari ũcio wa 15, atĩ magĩthika ithima na magĩciyũria na tĩri.
Ũmũthĩ twatinda tũgĩciria ũhoro wa gĩthima gĩthike na tũgũthikwo gĩgacoka gĩkaiyũra na tĩri. Nĩ tũkũroraga mĩtũrĩre itũ na tũkageria kwĩririkania na gwĩciria nĩ ithima irĩkũ Saitani kana thũ yũkĩte ĩgathika na tũgũthika ĩkaiyũria na tĩri. Na nĩ tondũ wa ithima citũ gũthikwo na kũiyũrio na tĩri, tũgagĩkora tũrĩ na ng'aragu, tũgagĩkora tũtarĩ na imera nĩ tondũ wa ũrĩa kũmire. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa Isaka, nĩ tondũ ona ithima ciathikwo Isaac ndanogire gũthikũria ithima. Nĩagĩire na ũhoro wa gũthikũria ithima, na ũguo noguo ona ithuĩ twatinda tũkĩruta atĩ nĩ kũrĩ na ithima cia maũndũ maingĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ rĩngĩ ma biacara, ma mĩtũrĩre itũ, mamwe matũkinyĩtie handũ tũraigua ta tũgũtiganĩria. No rũcinĩ rwa mũthĩ tũkagoca Ngai ũcio ũratwĩrire nĩ egũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ atinda agĩtwĩra tũtikae gũikũrũka Misiri, tũtikae gũteanĩria, nĩ tondũ hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũrathima. Ciana citũ nĩ cianeka maũndũ tũkaigua ta tũkũmateanĩria. Amwe njuge ũguo rĩu tondũ gĩthomo gĩkĩ twĩna aingĩ, twĩna ciana imwe ng'ima, imwe twanahoera na hihi mwaka ũyũ ũrakinyĩtie ũkauga ng'ania ndikũhoera rĩngĩ. Hihi ngwatanĩro ya mũrũguo na mũirĩtu wake na mũtumia wake, hihi ngwatanĩro ya mũirĩtu waku na mũthuri wake ĩkoretera ihiko cia ciana citũ, nĩ tũkũnyitĩrĩra mabiacara-inĩ maitũ, tũtigũteanĩria, nĩ tondũ Mwathani aratwĩra arĩ o hamwe na ithuĩ. Ithima igĩthikwo na igĩkĩrwo tĩri. Anyita ũhoro ũyũ na ũnyite thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Gĩthima gĩaku kĩngĩthikwo na gĩkana mũtũrĩre kũrũgama ki, tondũ gĩthima nĩ gĩkĩre tĩri na gĩkahingwo. No otoguo Isaka agĩire na ihinda rĩa gũthikũria, Mwathani mwaka ũyũ nĩ aratũkinyĩria wega wake, na ithima iria cithikĩtwo cia ciana citũ, ithima iria cithikĩtwo cia mĩtũrĩre itũ, na makĩria igekĩrwo tĩri, nĩ tũragĩa na hinya wa gũcienja rĩngĩ, nĩ tũragĩa na hinya wa gũcikũrana nĩ kũciathikirwo, na nĩ tũkũnyua maĩ rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Isaac agĩthikũria ithima. Mwathani arotũteithia ihinda-inĩ rĩrĩa mwaka wa 2026, ũtoguo ndauga mwaka nĩ mũnyinyi. We identify, wĩtĩkĩre o Mwathani agĩthiaga na mbere gũtwarĩria, ũthiĩ ũkĩroraga mũtũrĩre waku ũkĩũragia nĩ gĩthima kĩrĩkũ kĩu gĩathikirwo na gĩgĩkĩrwo tĩri. Amwe aitũ nĩ ithima cia thayũ, tũtiũĩ thayũ. Gĩthima gĩa thayũ thũ nĩ yokire ĩgĩgĩthika na ĩgĩgĩkĩra tĩri, ona gũtimenyekanaga kana nĩ kũrĩ gĩthima. No Ngai witũ aratwĩra nĩ aroka gwĩka rĩngĩ, na nĩkĩ aratwĩra tũtikae gũteanĩria. Kaĩ ũgeretie maigana? Kaĩ mwana ũcio mũhoeire mĩaka igana? Ona kana nĩ 20 kana nĩ 30? Thiĩ na mbere, nĩ tondũ arauga nĩ aroka, na nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Jina la Bwana lisifiwe. Nĩ ngwĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atwarĩria, tondũ tũrĩ o mweri-inĩ wa kwarĩrio nĩ Ngai, na mũtungatĩri gũtũtangathĩra ũhoro wa mũthenya wa kũgĩa na kĩrĩkanĩro na Mwathani, the covenant making service. Ũkĩrĩkanĩra na Ngai, tuĩka mũndũ ũrathikĩrĩria na kini ũrĩa Mwathani arauga. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahoya twĩraga Mwathani, tugacoka tugakira tugetera Mwathani atwarĩrie, na kana ona rĩngĩ twathiĩ kũhĩtũkĩra njĩra iria Mwathani angĩtwarĩria nacio kiugo kĩa Ngai, kũhĩtũkĩra njĩra iria Mwathani aragia nacio, Mwathani akaria. Ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani na ũrũmĩrĩre ũrĩa Mwathani egũkwĩra. Ngai erire Isaka, ndũkae kuma, ndũkae gũthiĩ, ũikare kũu
tondu ndi hamwe nawe. Ni bururi wa ogeni kwina ng'aragu ti kwega muno gwa guikara no ikara ndi hamwe nawe. Na koguo thutha wa Isaac kurathimwo, thutha wake kugia na kimera, Abimeleki makiambia kumukirira, makimwira thie. Mwari wa 16 akira Isaka uma bururi witu amu ni ugite na hinya gutukira. Agitherema muno nginya agikinya kuingatwo. Ugaga atiriri, ona mangikana gukira uria mwarikanire na Mwathani, ririkanaga mugambo wa Ngai na ndukana make ritwa ria Ngai rirogocwo. Na kwoguo hindi ria erirwo athie, Isaac ni anyitite mugambo wa Ngai, eritwo o kou no kuo ngakurathimira. Ndaumire no guikuruka aikurukire na hau gituamba-ini, akiamba hema yake hau. Tondu wakiri ugeni eritwo nyitirira, ndukambure hema, reke hema ithie na mbere na guikara. Na kirikaniro gikiuga akigia na uhoro wa kwenja ithima o ringi. Muthenya wa umuthi rugano ruru rwatinda rugituruta maundu meri kana matatu: uhoro wa kwaga guteaniria, uhoro wa kwaga gukua ngoro. Mwaka uyu wa 2026 tutiratigithiria kuhoya. Mwaka uyu wa 2026 oira nduguthira thiini wa tonua twitu ati ni undu wa maundu maria tuonete. Tutiratigithiria ni tondu Ngai ni aratwaririe tukiruga mwaka na aratwira hamwe na ithui. Na kwoguo hindi iria Isaac acenjirie position, ni wega kumenyaga hindi ya guthie, ni wega kuiguaga Ngai akorwo ni hindi ya kuma, ni wega kuiguaga Ngai ni ihinda ririku, wi season iriku ya muturire waku. Na kwoguo ihinda riri kuri Isaac ritiari ria kuma, riari ria gucenjia aikaikuruke ona hau kianda. Na kwoguo maandiko magatwira uhoro wa uria athire akiambia kwenja ithima ingi. Thutha wa guthikuria agithi na mbere na kwenja ithima, na ni agiire na githima enjire na gukigia na ngarari iguru ri githima kiu. Njiraga andu kumenyana na Mwathani gukorwo ni tuhonokete, we are not immune to challenges. Tikuga ati ithuĩ tuticemanagia na maundu, tikuga ati ithuĩ tuticemanagia na maundu maratupingamizi, no ni atiriri Ngai witu ari o hamwe na ithuĩ, ritwa ria Ngai rigocwo. Na kwoguo akienja githima giki gukigia na ngarari, na agigita ngarari kana Eseki na akimatigira. Mwathani ni atinda agituruta na njira nene ona uhoro wa kugia na gukiririria na kwaga ngui. Ni tondu hihi ni wega twiurie korwo wari Isakari ungiekire atia? Hihi ni kwandikwo kungiandikitwo uhoro wa haru iria waruire githima-ini kiu? No turathoma na Isaka ati hindi iria githima kiu kiaingiririe ngarari gatagati ka ndungata ciake na ndungata ici cia Afilisti, akimatigira. Isaac ndakuire ngoro, Isaac ndatiganĩirie, agithie na mbere akienja githima gia keri, na githima kiu gikigia na ngarari, makiambia kugucania, Isaac akimatigira. Na nikio muthe turerwo ukirogerio ringi, ndatigire kwenja ithima. Na maandiko maratwira agithie na mbere akienja githima gia gatatu. Mwaka uyu ni tukwenja ithima, gutiramakania twenjete cigana miaka iri hitukite, ni turacithikuria ni tondu Mwathani hamwe na ithui. Na githima kiria enjire gia gatatu kiu gigikorwo gutire mundu wokire gukararaniria kio. Na agikiuga atiriri mwari wa 22 agigithama kuu agithie akienjiria githima kingi na kiu matigana gukararaniria, nake agigitua Rehobothu. Mwathani agutwiraga atiriri muthenya umuthi ndukehere hau studio. Mwathani ati ndagitwira no turikinya Rehobothu witu. Mwathani arogocwo. Ona ngoro irahorera, ona meciria matire marahorera, ona meciria matire marahorera. Waririkana uria urekirwo githima-ini kiu, na githima ni undu wa ucio ungikorwo ukihitukira, no ni atiriri ukira
ugerie rĩngĩ. Rehobothu nĩ tũrakinya mwaka wa 2026. Amen. Ndĩre aragĩria na ngehunjĩria ngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai kiugo-inĩ gĩkĩ. Na Canon nĩ ndetĩkanagĩria na Ngai akorwo kũrĩ mwaka Ngai atwarĩirie nĩ ũyũ. Ngai nĩ akoretwo akĩaria mũno agĩtũhe ũhoro wa ndĩ hamwe na inyuĩ, nĩ ngũtwarana na inyuĩ. Na arĩ korwo nĩ ũgũcagũra kwaga gũtigwo thutha, uge onaniĩ, I want to be among the number yacio Mwathani aratwarana nao. Nĩ ngwenda gũtwarana na Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ araheana itũmi cia ithuĩ gũtwarana hamwe nake. Atĩ agĩkinya Rehobothu na akiuga atĩ mũhari wa 22 studio, akinya Rehobothu noguo nĩguo twatinda tũkĩrathĩra, ũguo nĩguo twatinda tũkĩaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, atĩ nĩ tũgũkinya Rehobothu 26 verse 26 tũkĩrĩkia nĩgetha tũgĩe na rwĩmbo. Is it verse 22? Sorry, verse 22. Nĩgetha tũgĩe na rwĩmbo na mũtungatĩri atuĩke wa gũtũhoera tũkĩaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ikũrũ kau kĩanda agĩgĩtua Rehobothu agĩkiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Jehova rĩu nĩ atuoneire ũikaro mwarie na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Gĩkũyũ kĩu nĩ gĩthaka. Nĩ tũkũgacĩra, nĩ tũkũhambĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Tũkĩheo rwĩmbo ũnyite na guoko nĩ praise team. Tũtigũthiĩ na mbere na tũgũthiĩte na mbere naruo, tũkũina ũnyite na guoko. Mũtungatĩri nĩ egũka nĩgetha atũtongorie kwaria igũrũ rĩa mwaka ũyũ. No tũraratha endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, no tũratangatha igũrũ rĩa, no tũrawarĩria kwaya gũkorwo we ti gĩthima gĩhingĩtwo na gekĩrwo mũthanga. Kwaya gũkorwo we nĩ mĩrango ya igera yũkĩte gekĩrwo na gũkerwo haha ndũngĩkĩra. Nĩ tũgũtongorio thĩinĩ wa gũthiĩ mbere ya Ngai, twĩre Mwathani nĩ tũrenda gũthikũria rĩngĩ ithima citũ, nĩ tũrenda gũthikũria ithima cia ciana citũ, nĩ tũrenda gũthikũria ithima cia biacara citũ. No gũkorwo koretwo ũkĩgeria biacara ĩyo ona ũroke kũmĩhinga rũciũ. Mwathani arauga njeterera o hanini, nĩ tondũ nĩ ndĩrakũhe hinya wa gũthikũria rĩngĩ. Na kwoguo mwaka ũyũ tũrathiĩ na mbere na kũũrathĩra atĩ ithuĩ nĩ tũkũhambĩra, nĩ tũkũgacĩra thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Atĩ ithuĩ gĩthima gitũ Rehobothu ũtiramakania marũĩte cigana, mathikĩte cigana, ũtiramakania mareheire ngarari cigana, no Rehobothu witũ nĩ tũrakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwamerwo, njikarage nawe mathĩna mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩ njũĩ ndũkatiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ. O Ithe ũrĩa thũũrĩte ngĩnyona. Ahanda nĩ agire maita igana rĩmwe. Tũrenda gwĩtĩkia atĩ mwaka ũyũ nĩ tũkũgetha. Mwaka ũyũ mĩthabibũ itũ ndĩgũita kĩro. Mwaka ũyũ tũrĩa twanathũkangia mĩthabibũ itũ,
Mwathani nĩ egũtũnyitĩra nĩgetha o ta ũguo ekire Ithaka tũthikũrĩria gĩthima gĩothe kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩthikĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Ithima tũngĩkorwo twathikire na mĩgambo itũ, ithima tũngĩkorwo twathikire na mwĩcirĩria na muonere witũ, gĩthima tũngĩkorwo twetwarire kũrĩ gũcithika. Ngai ũrĩa ũthikwagia ithima nĩeharĩirie gũtũthikũrĩria. Ndiũĩ nĩ gĩthima kĩrĩkũ gĩathikirwo thĩinĩ waku, atĩ ona ũkĩambĩrĩria mwaka ũroiga mwaka ũyũ no ta ũrĩa ũngĩ, onakorwo ũyũ nĩ mwaka Ngai akwĩrĩire nĩ ũrĩ na irathimo. Ngai ũtwĩrĩte nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai werire Isaka athikũrie gĩthima na akĩenja gĩthima kĩarĩ harĩa Rehoboth. Akiugo Rehoboth gĩataũrwo nĩ kuga Ngai nĩ ekũgacĩrithia ndungata yake. Ngai nĩ atwĩrĩire gũtũgacĩrithia mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ atwĩrĩire kũgacĩrithia wĩra wa moko maitũ. Nĩ atwĩrĩire kũgacĩrithia mĩciĩ itũ. Nĩ atwĩrĩire kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana citũ, tondũ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Oya ndagĩka ĩmwe ũclaim ciĩranĩro cia Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ũhoe Ngai ũmwĩre nĩ ngwenda ũndathime ta ũrĩa warathimire Ithaka hĩndĩ ya thano akĩgetha, ona niĩ Mwathani ndahoya kũgetha mwaka-inĩ ũyũ. Ũhoe Ngai akũhe hinya wa gũthikũria gĩthima gĩothe gĩthikĩtwo thĩinĩ waku, tondũ Ngai ndakũmbire nĩgetha ũnyarirĩkage. Ngai ndakũrehire thĩ ĩno nĩgetha ũtũũre ũnyarirĩkaga. Ndanakũrehe mwaka-inĩ ũyũ nĩgetha agũtiganĩrie kana atũme ũnyarirĩke, no nake Shaitani atũũrage endaga tũnyarirĩke na gũtũthikĩra ithima. Ũhoe Mwathani atũthikũrĩrie, tũgĩe na Rehobothu witũ o ta ũrĩa Hana arĩ na Shilo, na ithuĩ tũgĩe na Rehobothu witũ arĩa Mwathani arĩtũthikũragĩria ithima. Thank you Kai. Tumũra kanua gaku wĩre Mwathani, kwenda ũndathime mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ngwenda kĩrĩa ndahanda ngagetha, ndambĩrĩria biacara ĩkagacĩra, ciana ciakwa iria itarĩ mawĩra kana ithuĩ tũtarĩ mawĩra, tũhoe Ngai tuone mawĩra na ciana citũ cione mawĩra. Tũgacĩrithie mawĩra ma moko maitũ, kũrĩa tũhũraga biacara tũgacĩrithie, kũrĩa tũrĩmaga atũgacĩrithie, kũrĩa tũrutaga wĩra atũgacĩrithie. Ngai atũteithie gũthikũria ithima iria ciothe ingĩkorwo ithikĩtwo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ayũgeretie maigana gũkĩra ũkĩrogerie, woete maigana na nduonete macokio, ũgatigithĩrie wakue ngoro, giginyana tu agiginyani megwatagĩra kĩai. Kayũgeretie maigana ũkĩra rogerie, woete maida na nduonete macokio, ũgatigithĩrie mbere na kũhoya. Woete iroto cigana igatharara, ndũgaikare hau no ũroteri, ndũgatigithĩrie, ndũgakue ngoro, giginyana tu agiginyani megwatagĩra kĩai. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda kwĩgwatĩra irathimo cia Ithaka. Mwĩra athiĩ bũrũri ũrĩa warĩ wa maithe. Bũrũri-inĩ ũcio onakorwo nĩ kwarĩ ng'aragu na nĩ kwarĩ mbara, ũkĩmwĩrĩra nĩ akagacĩra. We nĩwe ũratũrehire mwaka-inĩ ũyũ
ũratũrehire wĩna gĩtũmi. Twahoya Mwathani ũtũgacĩrithie mwaka-inĩ ũyũ. Twahoya ũtũhe hinya wa gũthikũria ithima iria ciothe cianathikwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twahoya o ta ũrĩa werire Ithaka nĩ akahamba na nĩ akagacĩra, ona ithuĩ Mwathani ũtũgacĩrithie na ũtũme tũhambe o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩire. Ũmeteithie tũnua twitũ maũndũ marĩa tũngiuga mwaka-inĩ ũyũ, maũndũ marĩa tũngĩciria mwaka-inĩ ũyũ, ona mũrorere na mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ iria cingĩgiria ona ũtwĩrĩire nĩ ũgũtũrathima irathimo ciaku ciage gũkinyanĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũtũteithie kwaga gũte mwĩhoko rĩrĩa ithima citũ ciathikwo. Ũtũteithie kwaga gũte kĩĩrĩgĩrĩro rĩrĩa thũ citũ ingĩgiana hamwe na ithuĩ irĩ na matanya ma gũthika ithima citũ. Ũtũteithie Mwathani nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩciare maciaro marĩa tũngĩkena na marĩa mangĩgũkenia. Thengio nĩ gũtwarĩria, thiĩ na mbere kwaria na mĩtũrĩre itũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũtikĩhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Thank you. Twakinyia hau nĩ tũkũheana iheo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, andũ marĩ na mĩhothi ya ngatho kana iheo, rĩu ĩtĩkĩrai gũka ũkĩrehe. Wona warehe mũhothi ũke ũturie maru nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe. Arĩa tũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, mĩhothi ya ngatho, iheo, mũndũ ũngĩenda kũruta igongona, warehe mũhothi wawĩkĩra harĩa gĩkabu-inĩ, rĩu ĩtĩkĩre gũka ũturie maru nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Tũrũgame na igũrũ. Ũngĩmenyana na Jesũ, andũ arĩa tũmenyanĩte na Mwathani, kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ tũrĩkaga maũndũ manene. Ũngĩmenyana na Jesũ na mũnyita cia mĩhothi na iheo citũ. Menyana na Jesũ mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega ma ũkĩmenya Jenya mũkwendana nake kũna ũkĩona mũthenya mwerũ wamenya mũthenya Jesũ ũkĩona gĩkeno irathimo gĩkeno wamenya Jesũ wamumenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamumenya Jesũ. Wamumenya mũkwendana nake kũna nĩguo tũgũgũtĩa mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kũmenyana nawe na kũmenyana nawe ki mũthamaki mwene hinya wothe, na nĩkĩo nĩ ũtũrathimĩte Mwathani na ũgatũririkania kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Ngai
turaguthaitha witikire guciamukira mwathani no ciukie Jehova na nigetha ikiruta wira waku mwathani ukorwo ri wa kirathimo Jehova na nigetha ngumo yaku ikinyire andu othe muthamaki mwene hinya wothe athi yothe aria matamburukia guoko mwathani kuruta Jehova itikira kumarathima na waria matari umahe Jehova Ngai na makiria witikire guturathimira wira wa moko maitu mwathani na ngoro citu nacio thie na mbere na gucirithia mwathani kuria kwina nyeki nduru na kuria kuri ithima cia moyo Jehova nitwagutia na twakwambararia ni tondu wa wega waku o wega waku na murugo Jesu nitwagutia na twakwaira ni wega ukwenda kunyitanira hamwe na ndungata ici aria mwathani iguũrĩirie kũrĩ o na ũkamarathima thĩinĩ wa ngoro ciao magatara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩmwe makona ũrĩa ũmekĩire ririkana kwĩ hĩndĩ ũrĩre wao womĩirwo tondũ we wĩ Ngai wa ithaka nĩ ũtũmaga ona rĩrĩa riũa rĩarĩte tũgethe andũ aya mwathani ngoro ciao nĩ ikenete na nĩ ikenetio nĩwe tondũ wa maũndũ manene na mega marĩa ũmekĩire amwe mwathani maragũcokeria ngatho nĩ tondũ ona gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ nĩ maratara kĩu nĩ kĩrathimo na nĩ kĩama nĩ mwathani nĩ kũrĩ maũndũ ma kũhoire na ũgĩtĩkĩra kũmokĩra nĩ mwathani nĩ kũrĩ maũndũ marakwĩhokera mwaka-inĩ ũyũ nĩ moka na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩ ũgwĩka tondũ nĩ ũmereire nĩ wĩkaga kũrĩ arĩa mwathani thutha wa kũruta wĩra na kũhũra biacara makona umithio makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda kwambararia ndungata ici moko-inĩ maku mahoya kĩrathimo kĩa ithaka kĩmoime thutha nĩgetha kũrĩa megũthiĩ kũhanda makagetha ithima iria cingĩkorwo ithikĩtwo nĩ ũrĩa mũũru mwathani ũmathikũrĩrie kũrĩa guothe mariumagaraga na ũrĩa wothe marĩkaga mwathani ũkagacĩra na ũkarehe umithio na maciaro mĩtũrĩre-inĩ yao yamũkĩre iheo ciao cia ngatho na cia gĩcunjĩ gĩa 10 ũmarathime na ũmeke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ twahoya kũrathime God bless you. God bless you. Thank you. Matangatho maitũ marĩa tũrĩ namo kũmũririkania nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake ngwatanĩro citũ cia matũũra nĩ igũcokereria kiumia gĩkĩ koguo o mũthenya ũrĩa andũ mahoyaga please mwĩtĩkĩre kũmenya nĩ tũgũcemania kiumia-inĩ gĩkĩ gũkũ ndĩrona ta ciothe iracemania gũkũ kanitha-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ o mathaa-inĩ marĩa andũ mokaga koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo mũthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũgĩa kĩrĩko na Ngai tondũ Amos oigire andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko koguo mũthenya wa kiumia tũgakorwo na igongona rĩa kũrĩkanĩra hamwe na mwathani ũrĩa tũgũtwarana mwaka-inĩ ũyũ koguo tũke twĩharĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩa mĩeri 25 nĩguo tũgakorwo tũkĩrehe maũndũ marĩa twĩkwĩhokera Ngai mwaka-inĩ ũyũ na noguo tũkarathima indo ciria tũkũruta wĩra nacio andũ arĩa mũrĩ na ciana irarĩkirie form 4 nĩ kũrĩ program tũkwambĩrĩria nĩ tũkũmwĩra rĩrĩa ĩkwambĩrĩria nĩ kũrĩ na mĩeke ya ũtungata kũhunjia gũthoma mathomo ona ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda gwĩka nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩgetha tũgwĩkĩre thĩinĩ wa ministry ĩyo andũ arĩa tũrĩ na ciana ikinyĩtie mĩaka 11 na itigĩrĩirwo moko kana we woimĩte kanitha ũgĩũka kanitha wa Anglican na ndũrĩ waigĩrĩrwo moko please nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩgetha twambĩrĩrie kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kwĩigĩrĩrwo moko mũcemanio ũcio nĩ ũrĩkire aciari arĩa mũrĩ na ciana cia mĩaka 13 nginya mĩaka 14 mwĩharĩrie nĩ tondũ wa kĩrathi kĩrĩa tũkwambĩrĩria o ca ikuhĩ
Andũ arĩa mũngĩenda gũthoma TE thengio nĩ tondũ arĩa meyandĩkithĩtie, arĩa na inyuĩ mũngĩenda nĩ wega kwĩyandĩkithia. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, atumia nĩ mũraririkanio ũhoro wa kwĩyandĩkithia kũrĩa mwĩyandĩkithagia o mwaka, koguo nĩ wega kwĩharĩrĩria na nĩ wega gwĩka ũguo. Tũreyandĩkithia kũgerera kũrĩ paybill ĩyo ĩ hau, na nĩ tũkũmĩikia thĩinĩ wa woro citũ, tondũ twĩyandĩkithagia o mwaka atumia, na nĩ mũtumia wothe twĩyandĩkithagia. Mũkĩrorera marĩa mangĩ megũka, family ya Nancy Mwangi nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho na kandi ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa mũranyitanĩire hamwe nao hĩndĩ ya gũtigwo nĩ baba wao. Mararora makoiga Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe nao hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ nditũ mũno ya kĩeha na maithori. Kalenda cia mwaka ũyũ no irendio, nĩ itigarĩte nini, koguo nĩ wega kũgũra nĩgetha ũkorwo ũrĩ nayo. Ũguo nĩguo twokĩte mũthenya wa Kiumia, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka kwanyu na mũgĩcoka mũkĩheana iheo o ta ũguo. Aya, kĩrũgamei na igũrũ tũhoe. Tikĩra Mwathani gũtuoya moko-inĩ maku, na nĩgetha kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ twarane hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre kũrĩa guothe tũgũthiĩ, kũrĩ marĩa mothe twĩrirĩirie gwĩka na kũhingia. Tikĩra Mwathani gũtũhe kũrĩ kũrĩa tũkwĩhokeire Mwathani, nĩgetha ũtũkĩre na njĩra itiganĩte. Ngoro citũ o ta ya ithaka no igwetereire, tondũ nĩ tũĩ ihinda rĩaku rĩakinya no ũrĩka ũrĩa ũkwenda. Ũririkane arĩa mangĩkorwo me gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona kana amwe marĩ mĩciĩ na nĩ maraigua mĩĩrĩ ũũru. We Ngai ũhonanagia, wĩtĩkĩre gũtũkĩra na ũtambũrũkie guoko gwaku igũrũ riitũ na ũtũhonie. Kũrĩ arĩa tũrakũhoya nĩ ũndũ nĩ tũracokirie ciana cukuru, kana kiumia gĩkĩ nĩ tũgũtwara ciana cukuru, na amwe Mwathani tũtirĩ na mbeca cia school fees. We Ngai waheire ithaka, ona rĩu Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhe na wĩtĩkĩra gũtũririkana. Ririkana mawĩra marĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, nĩgetha tũkamambĩrĩria tũkamarĩkia tũrĩ thĩinĩ waku. Ũtũririkane ithuĩ hamwe na arĩa metainwo hamwe na ithuĩ, ciana citũ na ciana cia ciana citũ, kũrĩa guothe irĩ, wĩtĩkĩre gũikinyĩria kĩrathimo na wega waku. Onao Mwathani o ta ũguo wekire ithaka, onao wĩtĩkĩre kũmekĩra. Twakĩrekereria moko-inĩ maku nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũinũke, twarana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na twacemania gatagatĩ-inĩ ga wiki ona kana mũthenya wa Kiumia, no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Ũgĩtũririkana, ũririkane mwarĩ wa ithe witũ Grace, ona mwarĩ wa ithe witũ Nancy, nĩgetha gatagatĩ-inĩ ga kĩronda kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao, kĩrĩa ũramekĩrire rĩrĩa ũraguraririe ngoro ciao na ũndũ wa kũmehereria aciari ao. Wĩtĩkĩre Mwathani kũmaririkania wendo waku nĩ mũnene igũrũ rĩao, na ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ũgĩtue moko-inĩ maku nĩgetha ũtwarane na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega. Naguo horeri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mũmwendete, nake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai wa ithaka kĩrokorwo nĩkĩo kĩrathimo kĩanyu na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, kĩromũgacĩrithia kũrĩa guothe mũgũthiĩ, na kĩromũhanda wega thĩinĩ wa ũtugi wake kuma rĩu nginya tene na tene. Ngai amũrathime, mũgĩe na wiki njega. Rĩu nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ. Wa gĩkeno gũtũranagia
na Jesu ekerathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu mĩthenya yothe njĩra-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no